Mũthenya ũrĩa tũkĩririkanagia maũndũ marĩa twagĩkoragwo namo hau gatene, na ndiũĩ mũthenya ũyũ warũgamĩrĩire gũgagĩkinya nĩguo kũngũagĩrwo maũndũ ma gatene atĩa. Bina TBT Thursday, we nĩkĩ kĩ ũreririkania hĩndĩ ĩrĩa wakũraga mĩaka ya hau kabere, to nginya ĩkorwo nĩ rĩrĩa wakĩrĩ mũnini? Mũthenya wa ũmũthĩ macio nĩmo tũngĩenda kũmenya, TBT Thursday yaku ĩhana atĩa? Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkĩneane mĩtũrĩre itũ harĩ Jehova, na nĩgetha atwarane hamwe na ithuĩ, atũgitĩre, atũmenyerere maũndũ-inĩ maitũ mothe, imathĩro-inĩ citũ ciothe, atuĩke riumaga oro hamwe na ihũndũkĩro ritũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega mũno makĩria. Harĩ kaũndũ ndĩrakorirwo ndanoti na ndĩrenda mũno tũkorwo tũkĩgayana ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũtakũ fake mũtũrĩre. Ndĩrekire ũguo, ndĩrakorwo ndapost kabica na gĩkombe handũ thiaga kũnyua cai, no gĩkombe kĩu kĩrarĩ gĩcarĩku. Rĩu ndapost kabica kau, but I was doing it intentionally. Ndendaga kuona comment cia andũ, na believe you me, ndarĩkia kũpost gĩkombe kĩu, andũ arĩa aingĩ maraugaga, "Ai, hiyo kikombe, ai, gĩkombe kĩu." Ndĩraikara thĩ, ndĩreyũria ciũria, ndĩrauga atĩrĩrĩ, andũ marenda post gĩkombe kĩrĩkũ? Ĩ angĩkorwo ndathiĩ hau ndaheo gacai na gĩkombe kĩu rĩ, nĩ mami twendete mũno rĩ, gakombe kena gacarĩka kanini rĩ, mũrenda njĩke atĩa? Post gĩkombe kĩrĩkũ? Ndĩranote andũ aingĩ nĩ maikaraga mũno na fakeism, ĩgũkorwo makĩ fake maũndũ, nĩ tondũ nĩ ndĩrarigirwo mũno. Niĩ ndĩrenda kũheana ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra ka post gaka, no andũ matirenda njĩkĩre gakombe gaka tondũ karoneka gataraingĩrana na ũrĩa hana. No nani ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, koguo kĩrĩa gĩothe gĩkoragwo gĩgĩpostwo kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ kũmaanisha 99% of it ĩkoragwo ĩrĩ uongo mtupu? No nĩ ndĩrakorirwo na ihinda mũno rĩa kũmarĩria, ndĩramera rĩu mũgwĩka ũguo ĩ, inyuĩ mwĩhũre kabica, mũpost kũringana na ũrĩa mũrenda, nĩ tondũ mũtũrĩre wakwa niĩ nĩ ngũtwarithia ũrĩa ndĩrenda. Gĩtũmi gĩa kuga ũguo nĩ kĩrĩkũ? Ndĩrenda gũkwĩra we nĩwe ũikarĩire kĩbara kĩa mũtũrĩre waku, ti andũ na ti maoni ma andũ. We nĩwe ũikarĩire kĩbara. It doesn't matter muonere wa andũ ũhana atĩa, we nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico kĩgiĩ mũtũrĩre waku, kana nĩ mbica ũkũpost, kana nĩ kĩ ũgwĩka. Wewe ujue hiyo ni maisha yako, na ndũgaikare hau ũkenie andũ, nĩ tondũ kĩrĩndĩ no kĩrĩa. Ĩka ũrĩa we ũngĩenda kuma ngoro-inĩ thĩiniĩ, hiyo ingine wachana nayo. Na nĩ ngatho. Koguo niĩ no kũmũmĩrĩria ndĩrakĩmũmĩrĩria, nĩ tondũ ndĩronire pressure ĩ nyingĩ mũno na kũu nja. Ĩ pressure iko mingi, ũkona kinya mũndũ akĩhũra kabica ta postĩte kamba kũrorwo maita ta 30, anga kaeditwo, anga kaiganio ũũ, anga gekwo ũũ, kĩratũ gĩtihana wega, ĩ tumbo sijafinya, sijameza tumbo vizuri. Hapana, wewe ndũkehe pressure ĩyo nyingĩ, unnecessary pressure. Tigana na andũ, wachana kĩrĩndĩ, eh? Ndagĩkwĩra ũguo, mũtũrĩre waku we nĩwe ndereba, we nĩwe ũnyitĩte kĩbara kĩa mũtũrĩre waku. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra ikereka rĩu rĩngĩ rĩa kũmũrĩka ngathĩti citũ, nĩ wega kũhutia marĩa makĩmotetwo rangi, magacorwo na ndemwa nene, na mangĩ magagĩkĩrwo marangi matiganĩte. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya The Daily Nation, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tarĩki 10 mweri-inĩ wa kanana. O toguo ndakwĩra, nĩ mũthenya wa Thursday, ũtigarĩte mũthenya ũmwe tu nĩgetha tukĩre kiumia gĩkĩ kwa heri tũrĩ ta tabarĩra ya Igagũrĩro. Na ngathĩti ya The Daily Nation ĩrauga "The big salary review". Nĩ kũrĩ ũhoro wĩgiĩ kuongererwo mĩcara kũringana na ngathĩ citiganĩte na aruti a wĩra matiganĩte thĩinĩ wa thirikari. Na bajeti ĩno kana kĩgĩna gĩkĩ kĩrakorirwo gĩkĩrekererio nĩ kamĩtĩ ya kũrĩhana mĩcara, kana rũhonge rwa kũrĩhana mĩcara, na nĩruo SRC, nĩ rũronania arimũ, maabitha a borithi, oro hamwe na aruti angĩ a wĩra thĩinĩ wa thirikari nĩo magũkorwo makĩgunĩka na kĩmanjĩka kĩnene kĩa mbeca. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩria, na ũndũ ũcio noguo ndĩrawona wĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard, nayo ĩrauga "Winners and losers in SRC salary review". Nĩ ũhoro wĩgiĩ mendekithia merũ, nĩa magũkorwo makĩrengwo mĩcara, nĩa magũkorwo makĩongererwo mĩcara. Na rĩu ngathĩti ĩrauga teachers will get the largest chunk of the salary increment announced yesterday, with county workers also reaping from the raise. Ona aruti a wĩra a thĩinĩ wa thirikari cia matũra, the county government, onao nĩ ndĩrona nĩ makũgunĩka. Nĩ kwarĩ na mendekithia ma MCAs makorwo makĩongererwo mũcara, ũkorwo ũkiuma 140,000 gũthiĩ o 400, no nĩ ndĩrona ndĩnakinyĩrio, nĩ marakĩongererwo, makĩongererwo ka, a, ka, ka, kagĩno kanini gatakĩrĩ kaingĩ, ngwĩciria nĩ ngiri 20 20 something, na nĩ tũkũrora macio mothe. No arimũ nĩo magũkorwo makĩgunĩka mũno makĩria thĩinĩ wa mendekithia maya, kana rĩongerero rĩa mũcara rĩrĩ rĩandĩkithĩtio nĩ kamĩtĩ ĩno ya kuongererithia mĩcara. SRC na kĩmanjĩka kĩa birioni 9.5. Ũthiũ wa ngathĩti ya The Standard nĩ ũhũrĩte mbica mũthenya wa ira rĩrarĩ kĩambĩrĩrio kĩa mĩario gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro kũrĩa Bomas of Kenya. Ndĩrakĩona mĩhang'o ĩno ĩragĩthire na mbere na ngathĩti ĩkahũra mbica mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka na Kimani wa Ichung'wa magĩkenete mũno makĩria. Nĩ ndĩramonire magĩtheka ta hatakĩrĩ na ũndũ ũgĩkoretwo ho kana ndũgamano ĩkoretwo ho gatagatĩ ka mĩahũ ĩno yerĩ, na koguo mũthenya wa ira nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa maũndũ maragĩikaire kũrĩa mwena wa Bomas of Kenya gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Na ndirikana mĩario ĩrĩa yagĩkorirwo ĩkĩendio nĩ atongoria a kuma kinya mabũrũri ma nanja ta Obasanjo, the former president wa bũrũri wa Nigeria, arĩ ũmwe wagĩkorirwo agĩkĩnyitithania mĩhang'o ĩno oro hamwe na ikundi citiganĩte cia bũrũri wa Kenya na kinyagia mũng'ethanĩro gũkorwo magĩgĩtanya kunanĩra njong'wa na thirikari. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũrakorirwo ũkĩrĩ ikereka-inĩ rĩa mbere ũkĩambĩrĩria mũthenya wa ira, na ngathĩti ĩkauga rivals promise to put country first as talks begin. Nĩ tũronire mendekithia mao magakiuga o gũikarwo makiunanĩra njong'wa nĩ gũtigĩrĩra nĩ kuoneka kĩhonia gĩa bũrũri, no ti andũ gũkorwo makĩrehe nda ciao mbere. Macio oro namo nĩ tũgũkĩmũrĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Why president made long tour to restless Mount Kenya region. Ngathĩti nĩ ĩramũrĩka ĩkoria nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩratũmire president akorwo arĩ mũriũngo-inĩ wake wa thikũ icio kuma last Friday. Nĩ tuonire akĩamba thabarĩ yake, akĩambĩka thabarĩ yake gũthiũrũrũka harĩ Mount Kenya region. Na rĩu ngathĩti nĩ ĩguthũrĩtie ĩkauga itũmi citiganĩte ciake gũkorwo arĩ icera-inĩ rĩrĩ, agĩgĩthundũra na kũhingũra tabarĩra citiganĩte. Nĩ tũkũmũrĩka macio thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Na tũkĩmũrĩka ũhoro ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ Ruto Raila talks off to a cordial start. Rĩo ndakorwo ngĩgĩkĩarĩrĩria ya mwena wa mũng'ethanĩro na thirikari, na macio mothe nĩ tũkũmamũrĩka marĩ ngathĩti-inĩ citũ. Na ũmũthĩ nĩ gwĩkoragwo na ngathĩti ĩkĩgĩmainie na DN2 property thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation. Where will the children play? Ũhoro wĩgĩmainie na ũgũri wa mĩgũnda na waki wa manyũmba. Maita marĩa maingĩ nĩ tũriganagĩrwo harĩa ciana ingĩthakĩra. We wakũrĩire kũ? Nĩ mũthenya wa TBT. Nĩ ndakũrĩire gĩcagi, kũndũ twacuhaga, kũndũ twahĩtaga nyoni na kũndũ twathakaga na kinyagia nyamũ. Na rĩu rĩ, ciana cia thikũ ici, ngathĩti ya DN2 property nĩ ĩroria where will the children play? Play nĩ ha mangĩthakĩra? Nĩ tondũ nĩ tũrakĩona mĩanya yothe na kũndũ guothe nĩ gwakwo kũragĩakwo, na makĩria tũkaga kũririkana ciana ici iria ibataraga gũkorwo igĩgĩthaka kũndũ na kũndũ. Na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti citũ, nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ andũ atano arĩa marakorirwo makĩhũrwo rithathi. Andũ aya nĩ marakorirwo makĩgurara na nĩ nduthũko-inĩ cia mĩcinga kũrĩa mwena wa Dandora. Atano acio rĩ, rĩu maramũkĩra ũrigiti kũrĩa mwena wa Mama Lucy. Reke tũmũrĩke tũmenye tharĩko ĩno na ngucanio icio ciothe na ngahĩha ici ciothe kinya gũtigĩrĩria andũ aya nĩ magurara irakorirwo cikiuma kũ. Na thutha ũcio nĩ ngũkorwo ngĩcokereria ndĩ na ngathĩti ici cierĩ, The Daily Nation oro hamwe na ngathĩti ya The Standard. Na nĩgetha tũikĩrie nĩ ngũkorwo ngĩcokereria na kinya gũthoma ndũmĩrĩri nguhĩ o ta ũrĩa mũraciandĩka thĩinĩ wa tabarĩra ya Igagũrũ. Reke twamũkĩre gĩcanjama kana ciĩko icio irahanĩkire kũrĩa thĩinĩ wa Dandora nĩgetha tũcokererie. Jina naitwa Daniel Kariuki. Na mimi ni mkaaji wa hapa Molem. Na hapa tuko Kenyago. Polisi mmoja tu ametusubua hapa, amekuwa muuaji holela holela. Anatumia bunduki kama mwiko. Kila mtu ni kupiga piga risasi ovyo ovyo. Leo alipata watu pale mistake, anapiga mtu kila mtu, mtu wa duthi, mama wa kibada, anapiga mtu. Kwani yeye ndiye nani? Naitwa Mukuha. Mukuha Thega. Chairman wa security Molem. Ya community policing. Leo tumeshuhudia kitendo yenye hatujaifikiria tunaweza shuhudia. Askari ambaye hatujui nini mbaya na yeye, ama ni mwenda wazimu ama ako namna gani. Kwa sababu leo amefuata mtu akisema, akifikiria ama akishuku ni mwizi. Ambaye si mwizi, tunamjua vizuri, ni mtu wa boda boda ama wale wengine. Na wakati alikuja mahali alimpata, akamfetulia risasi, akamuumiza kichwa, akapiga tena mwanamke mwingine hapo kidogo mwenye alikuwa anaangalia, akampiga tumbo. Tena akapiga jamaa mwingine wa pikipiki mguu. Pia kuna mwingine alichomwa na risasi. Yaani alipiga tu holela holela. Hakuna mtu ameibiwa pale, total tumeweka usalama. Naitwa Sara Mukami. Huyo mwenye amepigwa risasi ni kazini yangu. Hiyo kisa ikifanyika nilikuwa hapo nikijiangalilia. Mtu huyu Abdi amekuja akapata kijana amekaa chini. Akamuuliza simama, kama usitoroke simama. Alikuwa kwa duthi juu. Kijana akastuka. Kustuka Ndio akamwekelea, akaanza kukimbia kijana, akaanza kukimbia. Kukimbia ndio akamfuata, akamgonga risasi ya hapa kichwa. Kumgonga ya hapa. Francis Kamau, OSPD wa Buruburu, na hapa penye tuko ni eneo la Dandora. Ikiwa siku ya leo kitu kama saa 11 hivi ya mchana, askari yetu ambaye huwa ni undercover police officers wakiwa doria ile ya kuangalia angalia usalama, walipata distress call kuwa kuna watu wanaibiwa, na immediately wakateka action ya kukimbia penye kuangalia ni kitu gani watu wanafanya nini, na wakapata kuwa kuna watu walikuwa wanaibiwa simu na vijana watatu. Immediately wakachukua action, lakini katika kutaka kuchallenge hao ndio wasimame, mmoja wao akatoa bunduki, ikalazimisha askari wetu kutoa bunduki na kupiga mmoja wao. Nĩ ngatho na nĩ twacokereria rũcinĩ rwa mũthĩ tũmũrĩke ngathĩti citũ. Twĩna Peter Kĩbũkũ thĩinĩ wa studio ĩno, nĩ njamba ĩgĩthathaũraga maũndũ makĩgĩmainie na ũteti na ũtongoria wa bũrũri wa Kenya, na gũkĩrĩ o ũguo ningĩ no mũhũri wa biacara, nĩ mwendia wa insurance na akĩrĩ haha, na nĩ baba wa twana, ĩ na nĩ mũthuri wĩ mũtumia, na nĩ baba wa twana, ĩ na nĩ njamba ĩrutĩire wĩra mũno community mwena wa Kikuyu, na akĩrĩ kanjũra. Ndagũtambũrũkio biũ rĩu, no kĩgeithanirie tũingĩre ngathĩti. Yes. Nĩ mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Oh yes. Ũmũthĩ nĩ kũrokire heho, na heho no njega. Ndĩkĩmwĩre arahũke, heho ndĩkũgiria twĩke ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka, tũgũthiĩ na mbere gwĩka ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka. Ũmĩrĩrie, bũrũri no mũritũ, no ndamũcokerie ngatho mũno na ndĩmwĩre ndũkaehere hau ũtũthikĩrĩrie, twĩna maingĩ tũgũkwĩra. Oh yes. Asante sana na karibu sana, nigetha tukimurike ngathĩti tutagũte mahinda, ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya The Daily Nation, na ngũkoragwo ngĩrora ũhoro wĩgiĩ real estate, ngathĩti ya The Standard, na property, ngathĩti ya The Daily Nation. No ngathĩti ya The Daily Nation ĩkugaga atĩrĩrĩ, atĩ where do the children play? Kũrakwo manyũmba no ciana itirakorwo na kũndũ gwa gũthakĩra. Ndaririkana ngĩkũra, arĩ mũthenya wa TBT ũmũthĩ, Kĩbũkũ, niĩ nĩ ndacuhaga, nĩ ndategaga nyoni, ona kũrĩ hĩndĩ twategaga thamaki, sorry, no ihinda rĩrĩ rĩ, ciana itirĩ gwa gũthakĩra. Ĩkorwo ya mũciari to ta rĩu niĩ ndĩ wa Kilimani ĩno, na nĩkuo ngĩtindaga na nokuo ngĩikaraga, na no ngwĩre Kilimani ĩno nĩ kũrĩ kũrĩa ũtangĩona gwa gũthakĩra na ciana ciaku, na Kilimani ĩno harĩ o kũndũ ũngĩona gwa gũthakĩra na ciana ciaku. Kilimani ĩno gwĩ cukuru itarĩ playing ground. Kilimani ĩno ĩ cukuru ĩ playing ici playing ground nyingĩ mũno i gũkũ. Nĩ koguo nĩ choice ya mũciari athure harĩa angĩenda gũtwara mwanake, though budget nĩ dictataga mũno harĩa wagĩrĩire gũthiĩ, no most important mũciari nĩ agĩrĩire kũ make decision ya mwana wake. Ũrenda gũikara harĩa i mwana angĩthakĩra ĩ, kana ũrenda gũikara harĩa hatarĩ na ha gũthakĩra? Ĩyo decision nĩ ĩkoragwo ĩ very very important kwĩ mũciari, na nĩwe wagĩrĩire kũ make. But by and large, kũringana na ũrĩa tũthiĩte, nĩ tũrĩkinya handũ ciana ciage handũ ha gũthakĩra, nĩ tũrĩkinya handũ ciana ciage ha gũthakĩra kabitha kabitha. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ county government ya Nairobi na andũ arĩa othe in charge thĩinĩ wa maũndũ ma planning makorwo me very very careful, matige gũtongorio mũno nĩ kũ approve building plans, structural plan, ona matuĩkage considerate ona makĩhĩtũkia ona mwako wa andũ a gũikara, makoiga atĩrĩrĩ, nĩ ha hangĩkorwo na ciana cingĩikara, nĩ ha very very important, tondũ ũngĩkĩra mwana ta nyamũ atĩ aikaraga nyũmba hingĩirwo, aca, kana athakagĩra nyũmba atĩ na mũbira, aca, hau ndũramũ expose maũndũ marĩa magĩrĩire, tondũ mũthenya wa koima nja rĩ, agaikarania na andũ arĩkũ na andũ angĩ matũraga gũkũ nja. Koguo no mũhaka thirikari, department iria in charge itongoretio nĩ county government of Nairobi, ona county government cia kũrĩa kũngĩ guothe, ma make sure atĩ nĩ mara na watho ũcio nĩ very very clear. Niĩ nĩ ngĩkoretwo ndĩ kanjũ mĩaka mĩingĩ, na nĩ tũkoragwo tugĩte clear atĩ nyũmba ĩgĩakwo no mũhaka hakorwo hatigĩtwo handũ haigana ũna. Mũhaka-inĩ ndũngĩgĩakĩra mũhaka-inĩ biũ. Wa kerĩ, ndũngĩthiĩ kũ intrude andũ arĩa angĩ, ndũngĩthiĩ gwakĩra andũ arĩa angĩ indo ikũma affect, na no mũhaka ũgĩtigie handũ harĩa andũ mangĩhurũka. Watho ũcio ũrũmĩrĩrwo, andũ matige gũtongorio nĩ mbeca ũrĩa matongoragio nĩ mbeca, makahĩtũkia mwako kuma end to end mategũ consider maũndũ mau mangĩ. Asante sana Kĩbũkũ. Ndĩrerwo ngũgeithia nĩ Mary Size arĩ mĩtambo-inĩ hamwe na Kamau. Arauga good morning, nĩ atũgeithia arĩ kũrĩa Gatũndũ. Ben Mwangi nake arauga etereire kũmũrĩkĩrwo ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na engineer Njoroge Peter kuma Nanyuki onake nĩ akũgeithia mũno. Twagithĩka mũno. Asante. Tũgũthoma mawoni manyu megemainie na ũhoro ũyũ ũkĩrĩ thĩinĩ wa magathĩti maitũ. O woni waku wothe nĩ tũkũwamũkĩra. Ngathĩti ya The Standard ĩrauga winners and losers in SRC salary review. Nĩ ũhoro wĩgiĩ arĩa magũkorwo makĩgunĩka. SRC nĩ marakorirwo ũhoro wĩgiĩ makĩ review kana kũrora rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ kuongererwo, kũnyihanyihio kwa mĩcara, na ngathĩti ĩrauga arimũ nĩo magũkorwo makĩgunĩka oro hamwe Mũno. na aruti a wĩra thĩinĩ wa thirikari cia kaunti. Iria rĩ, ũndũ ũrĩa moigĩte haha nĩ atĩ arimũ nĩ mekuongererwo na gĩcunjĩ kĩa 44 na pointi gaturumo igĩrĩ harĩ igana. Marute forces icio tikĩrĩ thiga gĩcunjĩ kĩa 29.9 harĩ igana. Makoima hau, aruti a wĩra a county government makongererwo na gĩcunjĩ gĩa 18 No, harĩ no kiuga 44% arimũ rĩ, harĩ the total amount ĩyo ĩra result to 9.5 billion. 9.5 billion. Koguo nĩ mekorwo makĩongererwo gĩcunjĩ kĩnene, koguo percentage ĩrĩa mekuongererwo nĩ nene. Wĩthi county government, magathiĩ other public officers, county state officers, judicial state officers, executive state officers, nginya parliament state officers, othe nĩ megũkorwo makĩongererwo mĩcara, na nĩ tũrakĩona ũguo nĩguo SRC ĩkĩdecidĩte. Ĩĩ. Okay, haya, ũhoro wĩgiĩ county government, nĩ kwarĩ mendekithia MCAs makorwo makĩongererwo mbeca, nĩ mendaga, na ndĩronire ũndũ ũcio nĩ ũrakinyanĩire, ona gwĩtuĩka ti mbeca nyingĩ. Nguonaga handũ nĩ ngiri 20 makongererwo, around ngiri 20 hau ũguo, thĩinĩ wa county MCAs. Nĩ Na rĩu maugĩte nĩ icio mathiaga harambĩ makaga. Ngiri 20 mongereirwo, ndũ irĩ kũmakinyĩra nĩ 10, tondũ mũruti wa igoti arutaga like 50%, ũkĩririkane nĩ barĩ 30% ĩrĩa marutagwo, koguo kĩng'otore kĩrĩa gĩkũmakinyĩra ngiri ta 10. Koguo no wega, no kĩu nĩ kĩndũ is a drop in an ocean, nĩ kĩndũ kĩnini mũno, no rĩu rĩ 20 ti nyingĩ, nĩ nyingĩ we. Ndĩrakwĩra mekwamba marutwo 10 50% icio, kĩrĩa ikũmakinyĩra nĩ 10. Njĩtĩkia niĩ, tuongereirwo mũthenya ũmwe nĩ Kĩbakĩ o ũguo, tuongererwo anga ngiri anga 5, na ciatũkinyĩire 2 na 5. Ria rĩ no mwaka makĩrengwo magoti, na magoti Oh, nĩ marambatire mũno. Rĩu koguo marengwo magoti, ona ta ũronire mongererwo, nĩ harĩ amwe mĩcara ya kũ remain the same tondũ wa deduction iria thirikari ĩgĩkĩrĩte thĩinĩ wa finance bill ĩrakĩhĩtũkirio hĩndĩ ĩngĩ na ĩragĩtuĩka nĩ ĩrakĩ implementwo. Koguo gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca ici gũcokererwo thirikari, icio ngiri 20 MCAs marongereirwo, 10 ndĩ sure igũcokererwo thirikari. It's okay, ona makĩongereirwo 10 no ikũmateithia handũ. Ĩĩ. We mũtongoria wa bũrũri nĩguo arĩhagwo tũbeca twega we. 1.4. Icio nĩ mbeca nyinyi mũno kũringana na maũndũ, na ũngĩciria investment ĩrĩa ĩkĩte rĩ, nĩgetha aikarĩre gĩtĩ kĩu mweri rĩ. hatarĩ allowance. Ai, atĩrĩrĩ, nyarari, nĩ ũĩ mũndũ ndangĩingĩra gĩtĩ kĩu atatũmĩrĩte billions of shillings? Nĩ ũĩ ũguo? Ũgĩbanda gũkĩheagwo No. Nĩ andũ arĩa ũgacoka rĩu Arĩkũ? Ũmahe tũmawĩra, ũma appreciate na tũmawĩra na tũ positions. Aca. Aca, gũtirĩ kĩndũ ũheagwo nĩ mũndũ. Nĩ ũkĩheagwo, ndirakĩrega, nĩ ũkĩheagwo ĩ, no mbeca iria nyingĩ nĩ ciaku. Rĩu ũngĩ consider atĩ mũndũ atũmĩrĩte billions of shillings, he handũ hamwe twataga tũkona presidential campaign nĩ rĩa almost 10 billion. Rĩu 10 billion icokete ũkaheo million 1.4 million rĩ, mwaka ũmwe ũkaheo 14 million, anga 15, anga 16 rĩ, million rĩ, rĩu hau hatirĩ kĩndũ. No ningĩ no wega gũgĩtungata na gũgĩthiĩ na mbere ũkĩruta Haya, wĩra. The deputy 1.2, ndĩrona prime cabinet secretary aya rĩu nĩ ndĩrona andũ marĩhagwo mũcara ũhanaine, 957,000. He prime cabinet secretary ũcio ti mũcaria, he cabinet secretary, ona cabinet secretary akũrĩhwo ũguo. Ĩ, O no ta nĩ prime. akĩrĩ twara once tũngĩ twĩna hau. Ĩ, na Attorney tũ general privilege. arĩ oho, head of public service arĩ oho, secretary to the cabinet arĩ oho, raini ĩyo ĩgathirĩra hau. Ĩria rĩ, acio nĩ andũ makĩamũkagĩra mbeca cia mũthemba ta ũcio. Nĩguo hau ibiga nĩ ũkuona i nyingĩ, no in real sense ti nyingĩ. Ũcio nĩguo ũhoro wa ma, but it's okay, nĩ no njega. Nĩkĩo makĩhotete gũgĩtungata na njĩra ĩyo makĩhotete gũthiĩ na mbere nayo. No kĩndũ kĩega to itĩ imwe ta icio nĩ nĩ cia kahinda kanini mũno, na arĩa magĩikaragĩra nĩ andũ makĩrĩ ona mbeca nyingĩ, but in real sense hau tiho maroraga, o makorwo makĩrora the bigger picture. Okay. Ĩĩ. Tũgĩetereire kuona ũrĩa maũndũ magũikara, no hakĩrĩ ho no mararengwo mbeca nyingĩ. Nĩ kwarĩ ũhoro wĩgiĩ kũ gwĩka ũrĩa kwambĩrĩria Kũ magoti, backdate. kũ backdate, sorry. Ĩĩ. Ũhoro wĩgiĩ allowances, mũndũ ta president nona arĩrutaga 350 house allowance. House allowance? Ĩĩ, nĩ house allowance. Nĩ kũruta kana nĩ kũrĩhwo? Nĩ kũrĩhwo, sorry. Yes. Ui. Yeah, hey. Ndĩmũtete ngũtete. Ĩĩ, nĩ kũrĩhwo arĩrĩhagwo. House allowance mũndũ nĩ kũrĩhwo arĩhagwo. Atĩrĩrĩ, House levy nĩyo mũndũ arutagwo. Yes, ndĩrahĩtania. House allowance nĩ kũrĩhwo arĩrĩhagwo nĩ ngiri kũrĩhwo magana. arĩrĩhagwo 100,000. Aha, No na kĩu no, kĩngĩ? nĩ ikaraga ya mũigana Na kĩu ũcio. kĩngĩ nĩ kĩĩ? Acio nĩ salary ya market adjustment ya 227,000 na basic salary ĩgagĩũka 866,000. Haya, harĩ ũndũ ũngĩ ningĩ ngũkĩonete na ũrĩ o haha ngathĩti nĩ kugĩte other include county state officers 1.9%, judiciary state officer, ahũri aruti a wĩra a thirikari. Ĩ, acio nĩo makũgunĩka. Anyway, tũtigane na ũhoro ũyũ na nĩgetha tũrore ũngĩ, ũhoro wĩgiĩ mĩario ya mũthenya wa ira. Nĩ ndona mbica mũndũ gwĩtwo Kĩmani Ichung'wa akenete mũno mena Kalonzo Musyoka, ĩ marĩ kũrĩa mwena wa Bomas of Kenya mĩarĩrio-inĩ ya gũtigĩrĩra nĩ metha kĩhonia gĩkĩrumainie na bũrũri. Na 10 is the number of the leader who will deliberate on issues affecting Kenyans. Nĩ marakorirwo na agreement nĩ magũkorwo makĩũmba kamĩtĩ. Ikĩũĩ ĩno ĩngĩ ĩrakĩrĩ kĩ, no rĩu nĩ kamĩtĩ ĩgũkĩũmbwo ya gwetha kĩhonia. Riarĩ mĩario ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere na nĩ ĩgũthiĩ na mbere oro wega, but most importantly mĩario ĩrĩa twarĩ na bata nayo nĩ ĩrĩa yacemanirio nĩ president na the former prime minister Raila Amolo Odinga kũrĩa Mombatha na former president wa kũrĩa Nigeria etagwo Obasanjo kũrĩa Mombatha. Ĩyo nĩyo yarĩ mĩario ĩrĩa yacetire president. Ngwĩhoka ona aya tondũ nĩ akwĩrwo rĩ, nĩ megũgĩthiĩ na mbere gũkĩruta maũndũ marĩa makĩrĩtwo na tũhope matigũgĩtũ ciao nĩ megũtongorio nĩ bũrũri ũyũ, maũndũ interest ya bũrũri ũyũ na njĩra nene. Ĩĩ. Haya, tũmũrĩke ũhoro ũngĩ, karatathi ga kerĩ na ga Kenya region yet to see fruits of pledges to boost economy. President ya thikũ icio agĩkorwo kuo kũrĩa mwena wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya region, na ũndũ ũcio nĩ ũrakorirwo ũgĩkĩrĩka mũthenya wa ira. No ngathĩti ĩrauga Mount Kenya region marĩo merĩgĩrĩirwo gũkĩona matunda ma gũcagũra thirikari ya Kenya Kwanza planned to allocate 40 billion to 10 counties. Ruto also pledged to complete stalled infrastructure projects, but still maingĩ no merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩhanĩka. Icera rĩake ũngiuga atĩa rĩa Mount Kenya region nyitithania no okay rĩkia. Politically rĩrarĩ icera kũringana na mawoni makwa personal, rĩrarĩ icera rĩa gũ siasa, tondũ thutha wa finance bill kũhĩtũka, maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ nĩ maronire ta mara lose tax na tax na Mount Kenya region, na nĩyo nĩyo yamateithirie na njĩra nene. Mareciria moke politically gwĩka maũndũ marĩa mangĩhota gwĩka kisiasa nĩgetha mone kana nĩ megũhota gũgĩcokia itũra rĩa Mount Kenya region thutha kũrĩo. Itũra rĩa Mount Kenya region nĩ very very complicated, na rĩarĩkia nawe rĩtikwĩraga, no ũmenyaga hĩndĩ ya kura. Na mũndũ gwĩtwo Uhuru na matiamwĩrire, no hĩndĩ ya kura yakinya matiasupportire candidate wake. Ona aya ndĩna mo ũmũthĩ, popularity ĩrĩa marĩ nayo one year ago, andũ tauire andũ maratinda makiuga mararehire gũcokera gĩtĩ gĩa gĩthũngũri kĩmamonie ũrĩa kũhana. Rĩu nĩ ta ũrĩa moigĩte atĩ nĩ mekũruta Gathoni marehe mũndũ wao, mangĩraconokire rũcinĩ Gathoni acokete na kĩama kĩngĩ. Andũ nĩ mathiĩte manogete mũno, na nĩkĩo marokaga nĩ ũndũ wa kũgeria kũrehe maũndũ maya mothe, kũrehe maya mothe, kũgeria kũmbake andũ, kũmahe mũcere na nyama, kũmeka atĩa, maũndũ mau mothe mararĩ ma siasa ma kũgeria kũmba Mount Kenya region. No Mount Kenya region yarĩkia nawe ona wĩũ maũndũ maku makorwo me mathira kũringana na ũrĩa kũrathiĩ gũtangĩcenjia na njĩra ĩngĩ. Njata ya andũ aya thĩinĩ wa Mount Kenya region ĩrathiĩ ĩkĩgũaga o mũthenya. Ngathĩti haha ĩrauga atĩrĩrĩ, icera rĩa Ruto kũrĩa Central Kenya region tondũ ũrarĩ mũhũthũ nĩ ũndũ ũrabangĩtwo na ũkahũrĩrwo mathabu mega. Ũndũ wa mbere, ambunge nĩ morĩtio methe andũ a kuma kwao kũrĩa mamatungataga na mamarehe na mahe kinya transportation nĩgetha macere kũrĩa Ruto aragĩthiaga kana kũrĩa ararũgamaga. Angĩkorwo nĩ mũkũrũ-inĩ magagĩũka, okorwo nĩ ũthaya Reke magoka. ngũrie kĩũria. Yes. Mũtongoria wĩna ngumo rĩ, nĩ anindaga gwĩta mũndũ? Andũ makĩrĩ mawĩra-inĩ mao. Ũ gũtithiaga ũguo. Niĩ ndĩ wa siasa. Mũtongoria wĩna ngumo ndetaga ona ũ. Reke ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa mĩcemanio ya Kĩbakĩ yathiagwo, gũtirĩ mũndũ wetagwo, na andũ nĩ gũka mokaga na njĩra nene mũno, ona barabara-inĩ makĩrũgamaga merorere mũtongoria wa bũrũri. Ona mamobilizwo rĩ, no ũkona andũ mena wendo wa kwenda gũka haha hena gathĩna. Nĩkĩo ndakwĩra mũcemanio, maũndũ maya mothe marekagwo mararĩ political, to andũ a njata yao nĩ ĩraikũrũka. Tiga nĩ ũrĩa tũtangĩenda kwaria, ũngĩhũra mbica icio ũngĩciona, nĩ njũĩ we nĩ ũcionete, na ndurumeni iria cia igũrũ, ti cia matu-inĩ, tũturumeni tũrĩa tũikagio igũrũ. Ona matu-inĩ. Mĩcemanio ĩmwe ndĩrarĩ, mĩingĩ yao ndĩrarĩ very well attended. Mangĩrekereirie andũ meyumĩrie, andũ matingĩroimĩrire, to andũ nĩ maraigua rĩu nĩ ũndũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũritũhĩte. Mũtũrĩre nĩ ũritũhĩte mũno. Oh, yes. Na koguo mũndũ akarigwo rĩu rĩ, nĩ mĩcemanio ya andũ acio ngũthiĩ. Ningĩ rĩu andũ nĩ mararigwo atĩrĩrĩ, mwacokia mundi cia campaign nĩkĩ, na nĩ hĩndĩ tũroimire campaign, na campaign ĩyo ĩratũmĩte tũthiĩ thĩ mũno rĩu. Koguo njata ya siasa ya thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ kũgwa ĩragwa o mũthenya, na matecenjia tactics to mena kahinda. Yes. Mĩaka ĩna nĩ mĩingĩ, no macenjie ũrĩa gũthiaga, matecenjia tactics, otherwise megũthiĩ na mbere gũthiĩ thĩ, gũthiĩ thĩ, gũthiĩ thĩ, na ihinda rĩa kura rĩakinya no kũruci makaruci. Asanti. Rĩu ngathĩti ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩ mũndũ gwĩtwo Kĩbũkũ kinyagia kũndũ marabataraga kũhũthĩra andũ amwe aini me ngumo ta Ngaro ya Junior. Nĩ mũndũ haha ũgwĩtwo Njoroge, Mũigai wa Njoroge, tũkĩmũĩ mũno, ĩrauga oĩkaine na rwĩmbo rwa ĩno mĩgũnda. Kũrĩ andũ ta Kajai Salim, Tigai Gĩtango, Phyllis Buthia wa Tiga Nĩwe Ngai, nĩgetha magucĩrĩrie andũ, ĩ magathiĩ mbere thĩinĩ wa mũthiũrũrũko ũcio na ngari, nĩgetha andũ makorwo meyumĩria na nĩgetha president agakora ĩ kũndũ gũkĩrĩ na andũ. No ngathĩti ĩkĩrĩkia maya mothe ĩrauga atĩrĩrĩ, Deputy President Rigathĩ wa Gachagua akĩaria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo mũrũgamo wake wa kwenda mũno kuoneka ndarenda gũkorwo gũkiunanĩrwo njũng'wa gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro, nĩ arakorirwo akĩaria wega haha na Gĩkũyũ. Arauga mũndũ wanarumwo wanarumwo onaga kamũkwa akarũga. Anyone who has ever been bitten by a snake jumps after seeing a rope. This region is clear and opposed to handshake based on repercussions of handshake between Raila and Ĩyo nĩ Uhuru. mĩario yake personal. Ithuĩ tũrenda kũgĩe na thayũ tũhote kuonjoria. Wowe areyenda nĩgetha akorwo erere kũrĩa igũrũ. Ithuĩ tũrenda kũgĩe na environment atĩ Charity no nyume haha thiĩ Gĩthumo nyendie insurance, no nyume haha thiĩ Othaya nyendie insurance, no nyume haha thiĩ Kakamega nyendie insurance. Ithuĩ tũrenda bũrũri wĩna thayũ. Ĩyo mĩario nĩ yake ikinga, gũtirĩ mũndũ ũraũpũci ũraũpũci ki. Ithuĩ tũrenda bũrũri ũgĩe na thayũ tũhote kuonjoria. Rĩu koguo that is a selfish sentiment ciake personal, nĩgetha we akorwo nĩwe wĩ igũrũ, tondũ nĩ arona handshake ĩngĩũka rĩ, ta mangĩthiĩ kũgayana itĩ harĩa igũrũ eherio. Aca, gũtirĩ kũndũ areherio, mwĩre ikare hau, ndiona ũtirĩ na ũhoro. No Kĩrĩa ndũĩ ũrĩa wĩ mũnene rĩu, ũrĩa nĩ mũnene wake nĩ eheririo. Ũ. Rĩu aretigĩra ũguo. Ruto hĩndĩ ĩrĩa ararĩ wathani-inĩ ũcio ũngĩ nĩonire Ĩĩ, Atĩa no gũtũmanio. But you see, hĩndĩ ĩyo nĩ kwagĩire na thayũ na tũkĩonjoria. Rĩu ona rĩu thaa ici rĩ, nĩ kĩo kĩratũmĩte nĩ ndakũra tu ĩno ya president ĩrarĩ purely political. But now most importantly nĩ atĩ mũndũ ũrĩa wacemanirie na Raila ũrarĩ guest of honor, na mũndũ wacemanirie na Raila nĩwe ũraragia mĩario ya Raila. No ha mwena ũyũ ũngĩ athiĩ akaria mĩario ĩno ĩngĩ tondũ nĩ mũciaca. Rĩu koguo handshake, tũtiranirie atĩ macemanie handshake atĩ nĩgetha magayane power, but ũririkane the up with the president angĩona nĩ mekũgayana power, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria. No rĩu nĩ gwĩtigĩra andũ a Mount Kenya region maretigĩra, makona ta hihi andũ a Kenya a Azimio moka thirikari-inĩ mekũheo power imwe ciao, nao matuĩke irrelevant na matuĩke a kweherio, na mangĩeherio at this stage nĩ megũkorwo me politically irrelevant. Rĩu koguo ũcio nĩguo. No, but most ũndũ ũrĩa by and large, ũndũ ũrĩa mũnene no ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo ithuothe tũgĩ consider nĩ atĩ bũrũri ũyũ, mĩario ĩno ĩthiĩ na mbere ũguo ĩrathiĩ, na tondũ nĩ yambirie Mombatha, ĩthiĩ na mbere kũgĩe na thayũ. We ũkĩenda gũthiĩ harĩa ũkwenda gũthiĩ, ona gũcaria news ciaku ciomemerekio, ũgathiĩ ũtarĩ na ũru. Ona wethiĩ Kĩbĩra thĩinĩ gũtirĩ ona maigua wĩtagwo Wanjikũ, matirĩ na thĩna nawe. Athiambo nake onoka Kĩambu thĩinĩ gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna nake. Tũgĩe na thayũ na nĩgetha tũhote kuonjoria na tũhote kũrutithania wĩra na tũhote gũikarania na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Haya, nĩ arakorirwo na mĩario ya atĩ arakama na thara wa thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho, na arauga atĩrĩrĩ na ciugo ciake atĩ I have had some people saying that Ruto has come here to open roads that were built by the previous government. I am not a visitor here in Mount Kenya. Many roads here, they will tell you that I started when I was the deputy president. Nĩ akorirwo akiuga thĩinĩ wa interview ĩmwe. A ũrĩa Marĩ na kũrĩ rĩ, Michael Njenga, na yes. nĩkuo tugaga wega rĩ, the buck stop with the president. Project icio arahingũrire, ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ta thoko ya Gĩthũrai yambĩtio nĩ President Uhuru Muigai Nĩ kũrarĩ Kenyatta. mahĩtia we gũkorwo akĩrĩ? Ahaca, gũtirĩ mahĩtia. No ũira wa ma nĩ atĩ ici project arahingũrire ciambĩtio nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ, na thirikari is a continuation. Na no mũhaka thirikari ĩno ĩkie project iria Uhuru ambĩtie ci ciothe, na we he is just a pres he is the president, na agĩrĩire gũthiĩ na mbere harĩa thirikari ĩyo Tondũ ĩngĩ arĩ yakinyĩtie deputy rĩ. president. Aca, ona ta ona korwo ndarĩ kĩndũ, thirikari harĩa ĩkinyĩtie ĩthiaga na government is a continuation. Nawe ũngĩtuĩka president ũmũthĩ, ndũngĩtiga project iria ciarĩ kuo atĩ wambĩrĩrie ciaku. Ũgũthiĩ na ũrĩkie ici, coke wambĩrĩrie icio, nawe hĩndĩ ĩyo ũkoima gũkeng'ania nake ũkĩambĩrĩria athiĩ na mbere. So government is a continuation. There is nothing like being a deputy president. The issue which is there nĩ atĩ ciakĩtwo na taxpayers money, taxpayers money, na mbia cia citũ cia igoti nĩcio ciarutĩte project icio, na ũrĩa wĩho rĩu nĩwe president ũrĩa twandĩkĩte wĩra, ũrĩa warĩ ho nĩwe twandĩkĩte wĩra. Koguo nĩ mũruti wa wĩra witũ ũrathiĩ na mbere na wĩra wa, koguo is a continuation, na no mwaka ithiĩ na mbere. Na tau no nyende hau kũgweta njuge governors arĩa makorire project cia former governors magĩcirekereria, nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno, tondũ mbeca icio nĩ mbeca cia andũ mwate. Tau kwa mũhano kũrĩa gwitũ Kiambu County, nĩ ngwĩraga rĩngĩ, twĩte gĩciko gĩciko na kĩna hũma hũma. Kimani wa Matangi, governor, nĩ arekire wega mũno nĩ gũka gũthiĩ na mbere na project cia thibitarĩ iria ithano ngwĩraga former governor ũrĩa ũrarĩ kuo okire agĩcitiganĩria. Akĩambia ciake. Rĩu ona ti kwambia ciake, ũrambĩrĩria ciaku ku akĩambĩrĩria maũndũ mangĩ ingiuga nĩ ndiũĩ makĩri kũringana nake makĩrĩ priority. Kimani aroka aroiga ĩhĩ project ici ciaire kũrĩ koguo that's a very big plus, tondũ oigire ici nĩ mbia cianyu ciatũmĩrĩtwo nginya haha. Handũ acituĩke cigũthi to waste rĩ, kaĩ itangĩrĩkia nĩgetha mũheagwo ũtungata haha, na nĩ kũrathiĩ wega. Ona magavana marĩa mangĩ ingĩmorio, ona thirikari ĩno nene, president nĩ aroigire atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na project iria ciambĩtio nĩ the former government, na nĩgetha mahote gũtungata andũ, to ikĩambĩrĩrio nĩ kwarĩ na consideration, nĩ kwarĩ na consultation, na nĩ cia gũteithia mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo rĩ, reke mathiĩ na mbere, na gũtirĩ ũhoro wa thara wene, gũtirĩ ũhoro atĩ wa kĩri kĩene. Bũrũri nĩ witũ Nĩ ithuothe. thirikari ĩrĩa ĩho ĩthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa wa harĩa wakinyĩtio, ĩno nayo harĩa ĩgakinyia, ĩrĩa ĩgoka nayo ĩthiĩ na mbere na wĩra harĩa watigĩirio. Koguo that is all. Gũtirĩ ũhoro wa thara wene, nĩ ũhoro wa gũtũtungata ithuĩ na tũtungatwo ũrĩa tũrenda. Asante sana. Ngathĩti ĩrauga "One year after election", nĩyo headline harĩa igũrũ, tuĩkaga tũkĩmĩte hashtag. Ah, harĩ ũhoro ũngĩ haha nĩ ndĩrona President William Samoei Ruto nĩ arakorirwo akĩũria Irũngũ Kang'ata, ũyũ nĩ gavana wa kũrĩa Murang'a, atigĩrĩre nĩ eheria ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho. Aramũheire thikũ 14 kwanja Ndũgamano? eherie thĩna ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ ka mũgũnda ũyũ wa Del Monte oro hamwe. The disagreement over the land has involved both Murang'a County Government and the Kandara Resident Association igũrũ rĩgiĩ mũgũnda wa Del Monte. Ũka nĩ ithaka, nĩ maũndũ nĩ maritũhaga mũno, especially thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Gĩkũyũ. Nĩ kũritũhaga mũno. Makĩria yakurĩria Nairobi tondũ We nĩ wonire mũgũnda warĩ na ha Gĩthũngũri ũrĩa warehire mwaki, na andũ nginya rĩu ndũrĩ wahora mwaki, andũ nginya magakuaga. Niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte mũno ũhoro wa ithaka, na ndiendaga gũtuĩka involved, na hĩndĩ ĩrĩa niĩ nginya ndarĩ kanjũra, nĩ ũhoro wa ithaka na plot cia ndahutirie na ndingĩendire gũkuhĩrĩria, tondũ angĩkorwo he handũ thĩna umaga na thĩna mũnene nĩ hau. Na ithaka nacio nĩ njega, tondũ nacio nĩ nĩ cikĩ appreciate na njĩra nene mũno. Nĩ angĩkorwo he sure investment kana sure wealth ũkorwo wĩ no ũngĩenda thayũ na ũikare wĩna thayũ na ũikare tũmĩaka twaku tũingĩ, Cieherere. Eherera maũndũ maya ma mũingĩ. Rĩu ũcio nĩ ũhoro very complicated. Irũngũ nĩ Ngai amũteithie agerie gũcũbu ũhoro ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, but far and large Hena thĩna mũgũnda tondũ rĩrĩ nĩ ũragirĩrĩria kinya development. Thĩna ũcio ũkoretwo kuo nĩ gwabatiĩ gwakwo thibitarĩ ya Kenneth Matiba Level 5 Hospital harĩa Makenji. Ũndũ ũcio ndũrĩ ũrakinyanĩria. Na ndaikũrũka haha kĩanda, ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, over the last 2 months there has been a fight between the county government and the residents which has blocked access of 1400 acres thĩinĩ wa Makenji. Ta rĩu mũgũnda ũngĩrora Warĩteithia rĩ, ũ? mũgũnda ũngĩrora rĩ, nĩ mũgũnda ũkoretwo ũgĩkũrio matunda, na mawega na maũru maguo nĩ atĩ matunda mau ma Del Monte nĩ makoretwo magĩtũmĩka Kenya na kũrĩa kũngĩ. In one or another Mũgũnda ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩteithia andũ, ũgĩteithia bũrũri ũyũ na njĩra nene nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, na tũngĩhĩtia twĩcirie atĩ gũtemanga mũgũnda ũcio atĩ tũheane tũploti andũ maikare, andũ he kũrĩa maraikara ũmũthĩ na hau, that will be a very long decision. Niĩ ingĩũrio niĩ na ndingĩrĩ mũndũ ũngĩkĩnjũria, niĩ ingiuga mũgũnda ũcio ũrekwo ũthiĩ na mbere gũkũria matunda o ũguo ũkũragia. But now angĩkorwo nĩ magĩkinyĩte decision ya kwenda kũgayana rĩ, nĩ gũkoretwo na a lot of controversy thĩinĩ wa mũgũnda ũcio kuma, especially mwena wa Kiambu, kuma o hĩndĩ ya Waititũ, controversy nyingĩ mũno. Na niĩ nĩ woni wa Kĩbũkũ, Kĩbũkũ no mũndũ wa kawaida, atĩ niĩ ingĩũrio ingiuga mũgũnda ũcio ũthiĩ na mbere gũkũrio matunda, andũ acio mariniũĩrwo rici mathiĩ na mbere gũkũria matunda. Hĩndĩ ĩrĩa ma import, ma export matunda mau na kũu rĩ, nĩ marehaga ndora thĩinĩ wa Kenya, nĩ mandĩkĩte andũ arĩa mahotete kwandĩka. Niĩ woni wakwa no okorwo magũkĩona meke maũndũ maya mangĩ, okorwo nĩ thibitarĩ ta ĩyo ĩcarĩrio handũ hangĩ ĩngĩakwo, kwĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno thĩinĩ wa Murang'a, na ikorwo nĩ maũndũ mau ma development makwenda kuoya cia cia thirikari, matigane na ũhoro ũcio, mareke mũgũnda ũyũ ũikare wĩ mũgũnda ũyũ, nao mathiĩ macarie indo mwena ũngĩ. Niĩ nĩ woni wakwa binafsi. Okay, asante. Cira wa mũtumia ũrĩa wĩrĩga gũkorwo akuĩte, 9 months later akĩmenyeka nĩ akuĩte, nĩ ndĩrawona haha nĩ wawĩiguire kũrĩa Thĩka. Ndawĩiguire kũrĩa Thĩka. Wa cũcũ wa former teacher. Warĩ na kĩa akĩkĩmenyeka thutha wa mĩeri 9. Tamenya ma. Ũcio nĩ ũhoro wĩ kĩeha. Atahũragĩrwo thimũ nĩ andũ ake, ũtathiaga ũndũ na mbere, no rĩu kũrerĩkana iya gũkorwo nĩ kũragwo oragirwo, no ũgakĩona ona kinyagia rĩu andũ matirĩ marathiĩ gwake, ciana ciake ĩ matirĩ marathiĩ. Kũrerwo one of her sons, David Kihara, died in 2015. Her husband died in 2017, while her other son, John Nyaga, passed away in 2019, further throwing her into a spin. Nĩ mũtumia ũkoretwo we maũndũ make matagĩikaire wega, arĩa gũkorwo rĩngĩ arĩ depressed, gũtikĩũĩkaine. Kaine. No nĩ mũtumia tu ũrĩa ikaragwo arĩa wiki. Rĩu nĩ maũndũ ma family na nĩ maũndũ maritũ. Tũgĩkĩũria andũ, mũndũ wĩna mũciari amũrorage na ũhoro. Rĩu no nyende kũgwetera hau ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde, no nĩ irakĩrĩ kuo ĩ. Rĩu ũhoro ũrĩa tũronire wa kũrĩa gwitũ Thogoto kwa miceni gwakũrũ nĩ ũhoro niĩ ona ndinahota kwĩrorera, nĩ kũigua kĩeha kĩnene mũno, ngarigwo Charity. Niĩ ngoretwo Biũ. ngĩthomwo haha ta ng'ano iria ingĩ. Ũrie wega. Mama, mũndũ no agũkue na nda yake, agũciare, akuongithie na nyondo ciake, nake ũrĩa ũngĩ nake athũkũme agũthomithie, ũcoke akũra ũmuoe ũthiĩ ũmũige na gũkũ ka we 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 ka wiwe ndũngĩhota kũmũiga narĩa hau na kaba ũmwandĩkĩre mũndũ, onokorwo mũikaraga kanyũmba ka rumu, mwakire kanyũmba kangĩ hau ũikarage nake hau na tũcũcũ twake na tũguka twake, atuonage ona aririma, no ririkane ũguo araririma noguo nayo karirima. Harĩ Niĩ mũndũ ndanakorwo tũgĩta kũrũgano rũu twarĩ na kanda ĩtagwo Kĩmani wa Wacira, arauga atĩrĩrĩ, it is funny how aciari erĩ mangĩ bring up ciana inyanya, 10, no ciana ici 10 citingĩhota kũnyitanĩra Tiguo rĩu bring ũrona. up andũ erĩ No kana tiguo. ona ũmwe. Kana ona ũmwe. Rĩu ũkona ũhoro ũcio nĩ ũhoro wĩ kĩeha kĩnene mũno, na ndanakorwo ndĩ involved na ũhoro ũcio wa gwakũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa ndakĩrĩ councillor, nĩ ndakĩrĩ na say kũu, na he mũtumia wonekete barabara ngakĩmũtwara kũu na agĩgĩtungatwo na ngĩkĩmateithania nao mũno. Na no njũrie Women Guild ya kũrĩa Musa Gĩtaũ, tondũ nĩyo ĩtongoragia kũu, please rorai aruti acio a wĩra, na ĩkorwo he handũ hena thĩna mũmacenjie. Na Mũcarie ndonire andũ Gathoni angĩ. wa Mũcomba ũyũ ũhoro ũcio. Nĩ arawoire. Nĩarawoereire ĩĩ. Ĩĩ, ũcio nĩ mũtumia. Nĩ kũrĩ mbiro arenda gũka nayo ya andũ akũrũ. Ĩĩ. Nĩ wĩria rĩwe nĩ ageragia mũno kũrehe maũndũ mangĩhutia the real life, the real, na hĩndĩ ĩrĩa nginya ararĩ women rep anateithĩrĩria mũciĩ ũcio na njĩra nene. No nyende kũria andũ, as much as nĩ mũragĩtwara aciari anyu kũndũ kũu rĩ, mũtingĩhota gũcaria kacĩra kangĩ kaĩ mũndũ ũcio arĩrĩaga kĩ? Kaba ũthiĩ ũkarĩhe kũu, na nĩ kũrĩhagwo goro nĩgetha mũkũrũ aikare kũu, ĩ gũtirĩ raithi. Ti mbeca nyingĩ. Eh, ti gũtirĩ. Niĩ ta mũtumia ũcio ndatwarĩte kũu, ndakĩrĩhaga mbeca we, ngatwara irio, ngatwara kĩ, ngamũrĩhĩra NHIF, ngeka Oh, atĩa. nĩ marĩhagĩrwo maũndũ mau. Ĩ, no mũhaka ũmũrĩhĩre NHIF. Rĩu agĩcoka agĩkĩhu ahurũka nĩ waku, no nĩ mekire wega, nĩ magĩtũheire kaburi na tũgĩkĩmũthika oro kũu, no nĩ Kũu. ti ũndũ mũhũthũ. No rĩu rĩ, mũciari ta ũcio angĩarĩ mũciari wakwa, niĩ tũngĩikaraga nake mũciĩ, tondũ karĩkie kũrĩa, karĩkie kũnyua, na ihinda rĩake rĩakinya no thikũ ici akahurũka. Mohiki marĩ na puci wĩho ĩ, tondũ no wega Wakĩ? kuga ũrakĩona we nĩ wenda kuoya mamu wanyu ũmũrorage, no mũtumia akarega. Ĩyo nĩyo situation ĩho, kana nyina mũtumia nĩ arenda gũka mũthuri, yani the reality of the matter ĩrĩa ũhoro ũtarĩ mũcunge. Ĩ handũ no mwaka rĩrĩ, Charity, mũkinyitana na mũndũ rĩ, ũrore maũndũ maingĩ mũno, especially he gũka we wĩ mwena wa thara. Urore na wewe kana wĩ mwena wa Ibrahim, niĩ ndĩ mũndũrũme na wĩ mũtumia, no mũhaka ũrore mũndũ ũrĩa mnafaana, si ule mnafanana. Nĩ andũ angĩ mahikagia ũthaka, andũ angĩ mahikagia figa, andũ angĩ mahikagia thauti, andũ angĩ mahikagia mbia. Rĩu andũ mũndũ kĩtie maũndũ mau mothe rĩ, ũngĩcaria to mekuo mũndũ mũngĩingĩra noguo mfaane kabisa. Mswahili alisema si, ukitaka muwezane na mtu tafuta mtu ambaye mtafaana, si mtu ambaye mtafanana. Ati kwa sababu uko na gari, mimi niko na gari yangu, sijui una kazi, mimi nina kazi yangu, sijui una nini. Mũbane. Ũngĩcaria mũndũ mnafaana nĩ mũrĩikaraga thĩ mũkaria na mũkaririkana. No we nĩ ũnotĩte ũguo ũguo. Eh, that one I have noted. Nĩ andũ aingĩ makĩikagia class, maikagia figure, maikagia kara, maikagia mahikaga so many factors. The very big percentage gũtirĩ ũhoro wa wendo. Ĩĩ, nĩguo. Na nĩkĩo ũrona nginya matiratĩana. Ĩtagwo TDH, tall, dark and handsome. Yes. TDH akinya nĩ atumia kĩrĩa maroraga. Ĩ, maroraga TDH. Ĩĩ. Ehe. Ĩna kinya Tall. initials, dark, handsome, thikũ ici ĩna mbia haha thutha. And money. Eh, no mbia yũkaga haha mbere. Oh, we haha oh, mbere. Money. Money rĩu. MTDH. No, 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 moigaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũthaka wa mũndũrũme nĩ kĩbeti, simple and clear. Ũkũndeithia atĩa? Kĩu nĩkĩo mũndũ ona mũndũ No, nĩ ma. acemania na kĩbũkũ, ambaga kũrigwo mũndũ ũyũ rĩ, akamba akamũrora mwĩhumbĩre wake, ngari ĩrĩa athiaga nayo, nĩ atieka ũũ no andeithie. Wona to ũngĩteithĩka ũgathiĩ handũ. No rĩu rĩ, ũngĩnyitana na mũndũ ũrĩa mwĩna wendo wa ma, mfaane kabisa, kana nĩ arĩ kana ndarĩ, mũndũ ũraigua ngoro yaku nĩ ende to ngoro ya mũndũ wothe nĩ ĩrĩ ga space ka wendo, mũndũ ũcio no mũtwarane nĩ kũndũ kũraihu mũno. Nĩ mũkũrũa, maybe mwambe mwendane, mũrũe, mwĩke atĩa, mwĩke, no ndagĩka ya mũico nĩ mũkahota gũtwarana, na mwatwarana nĩ mũgũcapũtana. Na kĩbuku to nĩ wendete mũno maũndũ ma mũingĩ mũno, and especially kinya andũ aya akũrũ rĩ, na kwanja kũu nĩ kwanyu baitho itogo. Kũu nĩ gwitũ. Ta njĩra atĩ tũhutithanie ũhoro ũcio ũrahanĩkire kũu, na ndĩronire nĩ ũrathuthurio kinya nĩ iburi rĩrĩa rĩu inene rĩa makanitha, nĩ NCCK. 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 Nĩ ndĩronire makĩrora Presbyterian church, tondũ thibitarĩ ĩno I mean Presbyterian hospital nĩ ya nĩ presbytery. Nĩ ya PCA. Nĩ ya PCA. Ĩ, tũgĩtua kuga na njĩra nguhĩ. Either Haya, mũciĩ wa kũrũ ndũkĩrĩ hau opposite? Opposite kicaci wa Kĩmũrĩ. Caci wa Kĩmũrĩ ndũkĩrĩ hau nayo kũrĩa kwa kanitha wa tene rĩ, hau kando tio hakĩrĩ na Ĩrĩa mũciĩ ũcio ngũrũ. wa kũrũ. Ĩ, hena nyũmba, hena caci hau ya tene mũno. Nĩ ndonire na Yakĩtwo. njigua yakuirwo ũguo na meri. Ĩ, rĩu rĩ, no mũhaka tũtuĩke very careful na maũndũ maya mothe tũreka tũgeka, na nĩ tũkwenda na nĩ tũigire haha mũthenya ũngĩ. Rĩu andũ nĩ mekwenda gũikara makĩaragĩrio mũno, marĩrio mũno, na tũkorwo twĩ good role model ithuĩ twĩ ta atongoria, tondũ mĩario ĩrĩa twaragia taguo tũrĩka to ũronire andũ makĩaria na gũkũ nĩ ũtũrĩka mũru mũno, to nĩ megũthomithia ciana citũ maũndũ moru mũno, na values iria mekuona kuma kũrĩ andũ aya mathi maci implement thĩinĩ wa maica mao, tũgaikara maica moru mũno. Koguo ngũhoya Ngai atũteithie mũno, tũgĩe na atongoria arĩa magĩrĩire, either kana atongoria a kanitha, a siasa, atongoria a community, mũtongoria wothe wĩ Ngai ateithie gũthurwo mũndũ ũrĩa ũhotaga gũkorwo good role model, good example ya ciana citũ iria cikĩrĩ naku. Nĩ nĩguo. Na gũkũ Thank you. nja. Kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũrehe nĩ rĩrĩ, na nĩ wageithio mũno nĩ Gĩciri Kamura. Ndarĩrĩka. Arauga ngũgeithie. Kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũrehe nĩ mũtumia ta ũyũ kĩro nĩ araikagĩrio mbeca nĩ ciana ciake na matirĩ mamenya. Rĩu ndigagwo atĩrĩrĩ, ũngĩikĩria atĩa mũndũ mbeca wa mbere ona ndanacokia, na andũ makoragwo kuo, andũ matirĩ ngatho. Ũndũ no ũtũre ũteithĩtie mũndũ ndandakauga nĩ ndona thengio, nĩ ihenya mũno gũkora miss call ta ithano, nitumie so tano, no wamũikĩria iyo story naisha. No kĩũria kĩ haha. Kawatheka. Ĩni, Sawa. wagĩtheka onawe. Ĩĩ, ndatheka. Haya, ũhoro wĩ haha, mĩeri 9, mũthenya ũmwe no ũremwo rĩngĩ warĩ busy, no nĩ ũracionire mũthenya ũyũ ũngĩ. Ũyũ nake rĩ, nĩ nyina, ndũrenda kũmenya, we no gũikia wikagia, ndũrenda kũmenya kĩ gũthiaga atĩa. Nĩ ũhoro na ona angĩkorwo nĩ niĩ ngũhikĩtie Charity rĩ, na nĩ ngĩkũhũraga nĩ ũndũ wa kwarĩria nyũkwa rĩ, ko tangĩkĩhitha na no mathaa nĩ maingĩ, ndagĩka ĩmwe onakorwo nĩ na hau thutha wa riko kana thutha wa nyũmba ũmũhũrĩre thimũ. Nĩ harĩ wendo ndũrĩ ho. Oh yes. No maybe mũtumia ũyũ nĩ atuĩkire stubborn, no ũru ũrĩa wothe naguo ingĩenda mũndũ amũ support. Ingĩenda mũndũ amũ support. Niĩ nĩ ngoretwo na arata akwa very very close, na nĩ makoretwo na aciari matekũigua wega, no nda mũndũ wa mbere ngamwĩra ũndũ wa mbere ũtanamba gwĩka ũndũ, he mũtumia ũyũ gĩkeno gĩake. Ĩĩ, nĩ ma. Nĩgetha mũtumia ũyũ ndakanaigue ena kĩeha. One mũru atĩa. One mũru atĩa. Rĩu he mũrata ũmwe wakwa ndamwĩire amborore mami wanyu ĩ, no ũngĩona kanyamũ mũtwarire arĩage, tondũ kũrĩa kanyamũ ti mahĩtia, tondũ mũndũ ndakekaga ta mũtĩ na mũndũ mũthenya wake ũkinya akahurũka. Ĩĩ, Na nĩguo. ahurũka ũmũhe a good send off, tondũ mĩaka nĩ ĩgĩthiaga. Koguo ingĩũria andũ aitũ, please go take good care of your parents. Thank Na you. ciugo iria ciothe mamwĩrire mũ make sure nĩ mwa implement. Nĩ mũrĩkaga. Ũguo asanti, ndikwenda tũrĩkie tũtahutĩtie ũhoro wĩ haha. I had to tell Mandago a few home truths. Nĩwonete maũndũ marĩa makoretwo Nĩnyonete makĩhanĩka mũirĩtu kũrĩa. ũrĩa the bold girl Karetwo aroigire ndakũragwo Mercy ũragwo. Tarus. Nĩguo aroigire. Ciana nĩ irarĩra mũno kũu, nĩ ihũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno kaunti ya Uasin Gishu igĩkĩrĩrwo mathomo kũrĩa mwena wa Finland, mabũrũri ma na nja yani, no ũkona nĩ mbeca cio ciakorirwo igĩkungia. Ũhoro ũyũ wĩ page 10. Iyo nĩ kĩ ngathĩti yandĩkĩte page 8 na nĩ page 10. I said what I had to meet the bold Mercy who took on Mandago and B. Nĩ ũronire rũgano rũrĩa rwakorire rũgĩthũthũka kumana nawe Mercy gũkorwo agĩkĩ nĩwe wagĩikirie ũhoro ũcio kana akĩonania the red flag. No kona nĩ ciana nyingĩ mũno citunyĩtwo, ciaheanagia ũhoro wĩgiĩ scholarship gũthiĩ mathome mabũrũri ma nanja. Uasin Gishu County Government nĩyo yakorirwo ĩgĩka ũguo. You can imagine ũigĩrĩrĩki ũrĩa warĩ ho ũndũ ũyũ ũkiuma kũrĩ thĩinĩ wa county government, na aciari arĩa mekorire thĩinĩ wa mũtego ũyũ rĩu nĩ thĩna mũtheri. Na macio nake mwenyewe rĩu arĩ wĩra wa saruni na nĩ erĩgĩrĩire gũthiĩ And she's a na nja. graduate. She is. Na ndetie cai mũno na mandathi. Na aroigire aroririe Mandago na Mbika nĩ moĩ ndawa cia depression ũrĩa ciumaga. Aramera matiũĩ, na ciana ciao nĩ matwarire rũraya. That is a selfishness of the highest order. Imagine. Mau nĩmo maũndũ marĩa tũroiga. What kind of leaders do we have? Andũ mahana ũguo, kaĩ mũndũ atangĩ tenda wema nenda zako? Akiana. Nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno, na ĩkorwo nĩ tũrĩ Ngai nĩ arĩteithia tũgĩe na thirikari ĩna andũ mena tombo, andũ maraconsider andũ, andũ marenda gũteithia andũ, to wathurirwo hau wĩ ta mũtongoria ũteithie andũ. The same thing comes here, atĩ andũ tondũ twaregire gũcoka gũthura atongoria arĩa Ngai atũheaga, tũthuraga itonga arĩa moka na mbia matũgũra. That's why we have this problem. No mwaka nginya ithuĩ twĩ voters tũthurage mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire. Ta ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twathurirwo twarutire mawĩra maingĩ mũno, no hakinya nĩ maũndũ ma mahaki nakĩ tũtirĩ. Ĩĩ, nĩguo. Tũgatiga tũgagĩthura ndũrĩka iria ciũkaga gũtũrĩkĩra andũ hakuhĩ imahũre rĩu rĩ. Koguo no mũhaka ona ithuĩ twĩ community, tũrĩ andũ a Kenya, tũthurage the right leaders arĩa mena the right virtues and the right leadership, na arĩa mahetwo kĩheo gĩa ũtongoria, arĩa Ngai ahete kĩheo gĩa ũtongoria. Otherwise, failure to that, andũ moka matũgũra marĩkaga maũndũ ta marĩkũ? To moka biacara maũndũ atũmĩra ciringi 5 arenda ageka atĩ agacokia ci ciringi 10. No athura mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire atarĩ na ũhoro wa maũndũ maingĩ, egũka ateithie na ateithie generation and generation to come. Asante. Yes. Nigetha nguhe kanya tũrĩkĩrĩrie, mũndũ gwĩtwo Michael Joseph nĩ akorirwo rĩu akĩresign kuma thĩinĩ wa kambuni ya Safaricom. Arutĩte wĩra mwega, na kũringana na riboti ĩrĩa ĩrarekereirio ya effect kuma August 1, dated August 1, nĩho arakorirwo akĩrĩkĩria wĩra wake. Na tũgakĩmwendithĩria maũndũ mega. Nĩ aruta wĩra mwega mũthuri ũyũ, arĩ thĩinĩ wa board of executives. Ona ateithĩrĩirie mũno harĩ gũkũria kambuni ĩno. Nĩ wĩra mwega mũthuri. No rĩu tarora ũrĩa tũragana mũndũ mũthuri ũcio maũndũ marĩa ekire. Wana- Ĩĩ, ona andũ a gũkũ gwitũ nĩ marutaga wĩra. Nĩ marutaga ĩ, no you can Atĩrĩrĩ, imagine. ngwĩre mũhano na tigũkĩ niĩ nĩ ndambĩrĩrie Delhi Secondary School na mwana wakwa gũtirĩ rwa Delhi Secondary School, na ĩngĩ ĩtagwo Kikuyu Boys Secondary School. Niĩ personally ngĩ-convert Delhi Nursery School ngĩmĩtua secondary, no mũthii na ciana nyingĩ mũno ngeraga hau, ndarora ngaigua ngoro yakwa yakena. Tutigane na maũndũ mangĩ, ona tuge gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndekire. Cukuru icio igĩ nayo ĩngĩ ĩgĩtuĩka boarding, ndamĩrutire kũndũ yatwaragwo nĩ nguya ina gũkũ Nyathũna. Ngĩrũa nginya tũkĩrũa nake mbara yarĩ political, yarĩ njũru mũno. Ngĩrehe Gikuyu Boys kũrĩa gwitũ kari kũrĩa thĩiniĩ Oh, na nĩ yes. irathoma ciana nyingĩ mũno, ciana ciumĩte mĩena na mĩena. Haya, ngĩambĩrĩria Delhi Secondary School. Haya, nĩ kuga atĩa? Nĩ tũthurage atongoria arĩa magĩrĩire. Ona mũrutwo Michael Joseph nĩ maũndũ maigana arutĩte bũrũri Oh, ũyũ. yes, Nĩ aruta wĩra mũnene mũno. Rekei andũ aitũ, ndamũthaitha, tũcoke gũthura andũ arĩa magĩrĩire kũheanwo, ũkaheagwo andũ arĩa magĩrĩire, no ti andũ mena tamaa, andũ a biacara, mũndũ ũtarĩ na kĩheo gĩa ũtongoria atĩ tondũ nĩoka na mbeca atĩ kamurembo. Nĩ ũraigua nginya tũthura nĩ ũnyitaga ũguo atĩ anga mũrembo fulani anga kĩ. Tũtige maũndũ mau. Atumia nĩ moka atano, angĩkorwo mũcong'i atĩ hara nĩ wĩna quality cia ũtongoria rĩ, reke tũmũhe Nĩma, ũtongoria. nĩma. Moka kĩbũkũ Ona na arĩa Ngai angĩ ndaroraga marũgama rĩ, maũndũ. na kĩbũkũ ndarĩ ona kĩ na ici ingĩ ciothe nĩ itonga. Hei kĩbũkũ, tondũ nĩwe wĩna kĩ, wĩna ũtongoria, leadership. Oh, Atha yes. ici mwamũima nĩ kwĩhere kweherera, ndagacoka rĩngĩ, na inyuĩ mũtũre mũcuaga. Gũcua oro mũthenya nĩ mũhano ndĩrahe na to gũkũ ti region ĩmwe, thĩinĩ wa region ciothe cia bũrũri ũrĩkũ, Ũcio. and especially Ũyũ mũno wa- thĩinĩ wa Mount Kenya region. Region. Thengiũ mũno. Kengũhe kanya tũrĩkĩrĩrie ũkĩarĩrĩrie mũikari wa Kiambu oro hamwe na marĩa ũngĩenda gũkorwo ũkĩrĩkia namo. Twacokia ngatho, twĩna ndagĩka 2 tu tũkorwo tũkĩrĩkia kĩreka rĩa kũmũrĩka ngathĩti. Nĩ gwa mbere nĩ ngwenda gũcokeria our governor ngatho nĩ tondũ nĩ arutĩte wĩra mwega. Nĩ ũramenya nĩ arahe atumia tũcui tũtano tũtano. Nĩ wanjĩrire last Ĩĩ, time. nĩ arahe na nĩ agereti na nĩ oigire arũme nĩ ekũmahe tũkũrwe. Rĩu ngwĩciria Gatakĩhanĩte mwena wa na gũkũ rũgongo njikaraga kũ uptown. We nĩwe ũta ũranjũria ũtakĩrĩ mau wa boro akwĩre rĩrĩa iroka kũheanwo na nĩ mũrata waku. Ndarĩ aranjĩra. Niĩ ndiranindi Ningĩ rĩu gũkwarĩria he na Kĩmani, no ndiranindi gũkwarĩria he Kamau wa boro. He is your personal friend. Mũkoretwo nake Nĩakĩhe mĩaka ĩno ngũkũ yothe. ithano. No ũrĩa ndĩroiga nĩ atĩrĩrĩ, rĩngĩ ti andũ arĩa me kũrĩa mũciĩ, mũndũ angĩheo atumberie kĩrĩa waheo kĩnini wega rĩ, kĩndũ kĩu in the long run nĩ gĩgũgũteithia. Nĩ harĩ no ta ũrĩa ngwĩraga mĩario ĩrĩa ngwĩraga haha ũgacamũka ya Hustler Fund ĩyo ngwĩraga ngona wacamũka, ngakwĩra atĩ ona Hustler Fund waheo magana mau ũhote gwĩbanga na njĩra njega no igũgũteithia. Ĩĩ, nĩ Ngũkũ warĩkirie ici wega, nĩ waugire wega, nĩ wakorektire ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, to ũhũthĩre kwambĩrĩria biacara no ĩgũtware handũ. No tau tawe No niguo ũhũthĩre ta ndakwĩrire fare. no ũtũmĩre ta fare ya gũka kũndũ kũrĩkũ thikũ onokorwo nĩ wiki ĩmwe akamũira kanyamũ gaku gakiumĩte, kana ũgĩtũmĩre tani wa gũthiĩ gũcaria insurance. Ngũkũ ici nacio andũ nĩ macirore positively, tũkũrwe tũu tũkũheanwo nĩ macirore positively. Na njoke hoe mũno, njohoere andũ aya marathiĩ gũcemania mĩario ĩno ngatho, ndĩmahoe mati matigatongorio nĩ ũtũrĩka ũrĩa mararagia na gũkũ akĩmani wa Icũng'wa na arĩa angĩ na Kalonzo Musyoka, matigatongorio nĩ ũtũrĩka ũrĩa tũkoretwo tũkĩigua makĩaria na kũu. Maige bũrũri mbere, na nĩ ngũcokera rĩngĩ, maige bũrũri mbere, because it comes a time when national issues are more important than individual. Nĩ kũigirwo ũguo nĩ Professor George Saitoti. Njuge metĩkĩre kũiga bũrũri mbere na marie mĩario ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ mũndũ aheagwo ihinda nĩ Ngai. Oh, yes. Waruta wĩra wega ũgatwarwo hau hangĩ, waremwo Ngai agakweheria akarehe mũndũ ũngĩ. Koguo maririkane ũguo na maririkane bũrũri ũyũ twĩ maru-inĩ mũno na twĩna mathĩna maingĩ mũno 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 mũno, mathĩna matarathira. Oh, yes. Na andũ nĩ marararĩra, andũ ona nĩ mekũragwo nĩ ng'aragu, andũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Maririkane ũguo magĩthiĩ kwaria mĩario ĩyo na thirikari arĩa mekuo, arĩa nene mekũrĩa rũgongo, maririkane atĩ nĩ marathire macirani marakorwo ũrĩa kwĩna mathĩna. I hope nĩ maronire mathĩna mau na nĩ maraiguire mathĩna mau, meke kaũndũ nĩgetha maica mahũthahũthe, andũ aitũ mahote gũgĩthiĩ na mbere kũruta kuonjoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kũruta mawĩra maya mangĩ na njĩra yagĩrĩire. Na tũkĩhũpwo na mbeca ici irakĩongereirwo arimũ aya nĩ gũkĩmakinyĩra to ciamakinyĩra ĩ, ona ithuĩ no tũgũkinyĩrwo nĩ gacunjĩ o kanini. No most importantly, ndiũ ũrĩa megwĩka. Niĩ ngũria mũndũ ũmwe tu tondũ nĩwe in charge, wĩtagwo President William Ruto, please do something to lower the cost of living. Asante sana, thengio mũno Kĩbũkũ. No tũgwethana tũmũrĩke marĩa magĩkoniĩ bũrũri, na nĩ ngatho mũno makĩria. Aikari a Kiambu nĩ mwakĩigua, mwaheo kĩndũ mũgakĩrĩma kĩramate. Ngũkũ ithano nĩ nyingĩ mũno, no itũme ndũkanaroke Na nduka nĩ nyinyi kũgũra mũno. kũgũra matumbĩ. Ĩni na itumbĩ rĩrauma ciringi Nĩ ikũmi na nyingĩ na mũgwanja. nĩ nini kũringana na ũrĩa ũgũciro. Ĩ, niĩ harĩ niĩ nĩ nyingĩ. Ĩ, nĩ nyingĩ icio, nĩ ngũkũ nyingĩ. We menyaga ũguo wakuhĩrĩria Dithemba kũigua njogoo ĩrauma atĩa ya thigũkũ. Haya, nĩ ngatho mũno Peter Kĩbũkũ kuma kaunti ya Kiambu. Ũyũ no mũruti wa wĩra thĩinĩ wa thirikari ya Kiambu magĩteithania na gavana wako Kĩmani wa Matangi, ningĩ no mwonjoria, mwendia wa insurance, na nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Asante sana. Tũrũngie ithaa rĩa thaa 2, niĩ nĩ ngũkorwo ngĩcokereria na nĩgetha tũingĩre ikerekani rĩu rĩngĩ. Tũgũkorwo tũgĩcemania mũndũ gwĩtwo wa Mũthũkũmi kuma kũrĩa Naivasha thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Nĩ ngũkorwo ngĩcokereria thĩinĩ wa tabarĩra ya Ithagũrĩro. Nĩ thaa 1 tiga kahĩtũkia na ndagĩka 58, thaa 2 kahĩtũkia thaa 2 yetereire kũrũgama na ndagĩka 2. Na niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ, nĩ ngũkorwo ngĩcokereria.